Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord, that Kenya belongs to God. No koro andu ni makoigire kuraihu ona matienda ku associate nawe ni tondu wa wathe o wothe wa muturire waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na ida-ini tarere kuihurite nduma, may God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Ni tondu we mwarire metha ta Mephibosheth uri arirwo metha ati arirega thiini wa metha ya muthamaki. Na kiugo kia muico gia bururi wa Kenya gikoragwo na Ngai. Kenya belongs to God. Kenya belongs to God. Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing. The disease can be prevented by regularly washing hands with soap and running water. Avoid close contact with people who have flu-like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also, protect yourself by covering your mouth or nose using a disposable tissue while coughing or sneezing. If you experience these symptoms and you had traveled or been in contact with a person from a country reporting COVID-19, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention or report to the nearest health center. This message has been brought to you by the government of Kenya and its partners. For accurate information on COVID-19, dial *719# or call 719. Follow us on Twitter at @MOH_Kenya, at spokesperson GOK, at WHO. COVID-19 is an infectious disease caused by the coronavirus. It is a pandemic that is affecting the whole world. You can protect yourself in a few ways. First, wash your hands with soap and water for 20 seconds or more. You can also use a sanitizer with at least 60% ethanol. Second, stay at least 1 meter away from anyone who is coughing or sneezing. Third, avoid touching your eyes, nose, and mouth. Fourth, cough into a tissue or onto your elbow. And lastly, stay at home if you can. If you develop symptoms like coughing or difficulty breathing, call 719 or *719#. Together, we will beat this virus. This message is brought to you by the Lotto Foundation. Tafarire ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Renya kiumia uri muno amethengere ndukurekanaga. Hii kitu hapa thĩinĩ wa mũgũnda ĩkũria ndĩna kĩeha karandĩke mũndũ kĩraruta wĩra thĩinĩ wa mũgũnda ĩkĩu nĩ kĩmũndũ
mũndũ wenjo ciĩga rwarute wĩra kĩu nĩ kĩmũndũ wenjo ciĩga rwarute wĩra koitha ekabakwĩra wega ta ũrĩa gũtariĩ nĩguo nayo menye kĩu nĩ kĩmũndũ wenjo ciĩga rwarute wĩra kĩu nĩ kĩmũndũ wenjo ciĩga rwarute wĩra mũthenya wa kiumia ũrĩ mũhonoku na mĩthenya ĩngĩ ndũkũrĩkanaga kĩu nĩ kĩmũndũ ũmunywo kĩmũndũ wenjo ciĩga rwarute wĩra kĩu nĩ kĩmũndũ ũmunywo kĩmũndũ wenjo ciĩga rwarute wĩra ũmunywo kĩmũndũ mũthenya wa kiumia ũrĩ mũhonoku na mĩthenya ĩngĩ ndũkũrĩkanaga kĩu nĩ kĩmũndũ ũmunywo kĩmũndũ wenjo ciĩga rwarute wĩra kĩu nĩ kĩmũndũ ũmunywo kĩmũndũ wenjo ciĩga rwarute wĩra Hallelujah. Huku ni Kameme TV. No tũtĩrio nĩ Jehova tondũ tha ciake nĩ nyingĩ korwo nĩ mũndũ tũragia andũ amwe tũngĩakuire tene mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo atirika mũratawe no Ngai ndariganagĩrwo ndagũtirikona rĩ mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo atirika mũratawe no Ngai ndariganagĩrwo ndagũtirikona rĩ Pauroririe korini thomekanaga ũrunĩke kũrĩanĩra ngoro na rĩa mũtuanĩria thoguo mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo atirika mũratawe na Ngai ndariganagĩrwo ndagũtirikona rĩ Hallelujah. Mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo ũngĩrute ũteithia andũ amwe matua ore kĩrimũ kinya kĩrĩa mũrĩkanĩire kĩnyinyũkaga kũrĩ o mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo atirika mũratawe no Ngai ndariganagĩrwo ndagũtirikana rĩ Pauroririe korini thomekanaga ũrunĩke kũrĩanĩra ngoro na rĩa mũtuanĩria thoguo mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo atirika mũratawe
no Ngai ndariganagĩrwo ndagũtirikana rĩ mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo atirika mũratawe no Ngai ndariganagĩrwo ndagũtirikana rĩ Kĩrĩa mũrĩkanĩire kĩnyinyoka kũrĩhwo mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo atirika mũratawe no Ngai ndariganagĩrwo ndagũtirikana rĩ mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo atirika mũratawe no Ngai ndariganagĩrwo ndagũtirikana rĩ kũriganĩrwo atirika mũratawe no Ngai ndariganagĩrwo ndagũtirikana rĩ mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo atirika mũratawe no Ngai ndariganagĩrwo ndagũtirikana rĩ Hallelujah mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo atirika mũratawe no Ngai ndariganagĩrwo ndagũtirikana rĩ mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo atirika mũratawe no Ngai ndariganagĩrwo ndagũtirikana rĩ Hallelujah. Gĩkĩ gĩtagwo kĩgoco. Ũkĩra. Abararia Jehova mũthenya wa ũmũthĩ Hallelujah gũkũ akĩrĩ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ ũkĩra amukira ngeithi muthenya wa umuthi muthenya mwega muthenya wa kirathimo muthenya wa kugoca Ngai kesha nene muno ya kwambararia Ngai na kumukumia kumuhe irio ciake kumuna ni agirire ngakunyita ugeni kuria guothe uri thiini wa tabarĩra ĩno ya Kĩgoco Live rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Martin wa Janet kuria guothe uri bũrũri wa Kenya ona nja ya bũrũri unjire kugerera namba ĩyo ũramĩona thiini wa screen-inĩ yaku ya 21182 ukorwo ukimenyithia wi mwena ũrĩkũ na wi county ĩrĩkũ na ũragĩtwĩrorera na njĩra ĩhana atĩa tondũ nĩ tũgũkena mũno nĩ gũkorwo ũgĩtwĩra ũragĩtwĩrorera wi mwena ũrĩkũ ngakwĩra atĩrĩrĩ gũkũ tũtiũkaga ũndũ ũngĩ tũkaga kũmũtĩya kũmwambararia kũmwĩra nĩ agĩrĩire kũmũrenga irio ciake tondũ wa wiki ng'ima mwathani tũmenyereire na nĩ njugaga kaingĩ rĩrĩa ndoka haha ngoiga nĩ andũ aingĩ mũno we ũĩ na mũreciria ũhoro wao ona mũndũ mũrata waku ũĩ thaa ici gĩtanda-inĩ na hatirĩ ũndũ ekĩte mwathani no mũndũ ũcio arĩ handũ ahurũkĩte gĩtanda-inĩ na we wĩ hau ũguo ũranjĩrorera
wina family yaku maundu maku ni mega gutiri undu ono moraguthiria thini wa mwiri waku tera mwathani ni wega kugerera tabarĩra no ya Kĩgoco Live na gutiri kindu kigituka kuga tiga kwambararia Ngai no rugoco rwake kumunengera irio kumwira ni mwega na kumuteithia muno o hamwe nawe na gakena muno aria makoretwo makinyarikira message magakinjira Martin wa Janet Kĩgoco gĩa kinya njokanagĩrĩria family yakwa na ciana ciakwa ngaciga handu ngamera rekei twambararie Ngai tumukumie angiginya makandumira tu video toria maragoca na family ciao undu ucio ni wa bata muno torera uraruta mwana waku kugoca Ngai rĩrĩa ũramuiga harĩa Ngai arĩ harĩa ũramuiga rĩrĩa ũgoci-inĩ wa Ngai ũrĩ nĩ mwana waku ũraruta na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire eni hĩndĩ ĩkinya ũkamwĩra horia TV yo kũringana na kĩrĩa arona no thaa ici mwĩre atige gũkoma tene reke mwana waku ikare hau tugoce hamwe nĩgetha amenye nyĩmbo ici nĩgetha akainaga rĩmwe harĩa kanitha-inĩ ũkaiga mwana wakwa ndamũigire harĩa ũguo TV-inĩ ya Kameme akĩmenya nyĩmbo iria Martin wa Janet mainaga rĩu ainithagia gwitũ kanitha kaigua wega asante karibu sana Grace thank you mere no woka mere kuria kwanyu kayore kuhana atia gwitũ gũtirĩ na ũru na andũ aku nĩmekũndũmĩte ngeithi handũ njikaraga hetagwo patanisho makoretwo makĩndũma ngeithi mũno na manjĩra ndikinyagia gĩcikinyie rĩu rĩ nĩndakinyia ngeithi cianyu ngwĩciria hatirĩ ũndũ tũkũrania andũ akũu amwe na matiguaga rũthiomi rũrũ agianga ni aguku kwa Raila Odinga majiraga sisi tunawaonanga tu tunacheza la hata tuelewi ni magenagia muno ndakinya ngeithi nimefikisha salamu yenu thank you na kwa Martin wa Janet asante sana karibu sana naibu asante sana ni twakinya guku na ni negukinya ngeithi cia andu amwiki na umuthe ndagitinda kuria loi tok ndero ndimugeithie muno na mitambo ni sawa ku kuria loi tok muhaka-ini niko ndatinda umuthe tuna Reverend Alice na ni twaruta wira wa Ngai kuna ni akionekana mundu uria ngwenda kwira mwiroreri wakwa ni atiriri koherethu kenda muhari wa inya handikitwo atiriri mundu uria wothe we thitu-ini andu aria mari muoyo ena mwihoko nima ni koru mawira ni mathuku ciani tirathie thukuru no kuona ti we wi muoyo hena mwihoko ikara hau tugoce Ngai na thutha wa gibindi giki Ngai witu ni gukorwo ambateria ngoro yaku asante sana thank you mutungatiri ugwitwo Ibu asante sana Ngai akurathime ni ithagumia riu ni ithagumia ya kwambiriria koherethu kenda muhari wa inya mundu uria wothe wi thirito-ini ya andu aria othe mari muoyo ena mwihoko we kunyoguo we igweruo we wi thirito-ini andu aria mari muoyo we kora nduri we ona we nduri thibitari nduri bocare-ini we menya wi thirito-ini andu aria mari muoyo na mwihoko wiho uria gukora ro muthi tigwa gugakia rucini praise be to God retagwo ithagumia apostle Ibu akayole kuma kuria kayole no ngihunjagia choka niko mwathani atuhete kanitha mundu waku mukure gatanga ya rugongo kuria ni gatanga na kwina gatanga ya rugongo na ya kianda riu tukorogwe rugongo wega biu waya no ndĩracicagũra ciothe ciĩ sawa thank you muno ya kurathime wĩra mwega mũraruta mwĩna Mwangi rĩu mũbundithĩtie andũ we ũramũbundithia kũhũra ngita Mwangi kũmabundithia keyboard karibu mũndũ wa kũrĩa Nyandarua county handũ hetagwo Rũtara na ndĩrabanikĩirwo gũkorwo ngĩcera kũndũ kũu thikũ ithatũ kũndũ kũu nĩ kwega na kwĩna irio nyingĩ no kaibara Wala MC waku wetagwo atia? Etagwo Suleiman Kimani. Suleiman thondekera andu waku gugwitwo. Wagweta ki? Rũtara. Heto cira twagũtonya nĩ Nyandarua county ndũndũri handũ hetagwo Rũtara. Yes kũu nĩ mĩrangi-inĩ. Nĩgetha twakĩhota gũkikinya mĩciĩ na ngari. Yes. Ũkũngiona mũndũ ũcio akinegena nĩ mũrathime na gakari. Na andũ acio Martin andũ acio nĩ andũ makometeria Kĩgoco na njĩra nene mũno nginya betri ciao tondu Ngai no agũkĩmateithia thitima no cigũgĩkinya kwao mĩciĩ-rĩ mara make sure taariba yathira ũguo makahoria mageterera Kĩgoco. Yes. Asante ndio tuigire Kĩgoco-inĩ na njĩra nene kũnyita ũgeni na kũririkanie kambuni iria ikoragwo itũrũgamĩrĩire tabarĩra ĩno nigetha ikinyanire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nigetha tugakorwo tukinyua tumaĩ nigetha tugakĩrĩha thitima nigetha na ũgagĩtuonaga o mũthenya nĩ harĩ kambuni ikoragwo itunyitĩte ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno magoka makaiga mekwonjorithania hamwe na ithuĩ na ngũririkanie kambuni twambanĩrĩrie nayo mũthenya wa Sunday kana mũthenya wa Friday kambuni tũkũmĩta Zero Hero Properties Zero Hero Properties nĩ maramwĩtĩra offer ya buroti hakuhĩ mũno na taũni handũ heta
getagwo Emari urorete Mombatha mita 200 kuma barabara ya Nairobi nginya Mombatha hakuhi na SGR. Kanitha uria wakitwo area kanitha wa AIC muigana wa buroti ici ni muigana mwega muno ntoruke ngwire ni 50 by 100 na marakwenderia na 100 ria 85 magakwira atiriri marihi riha kahora kahora na deposit magagwitia 50%. uguo ni kuga atiriri beca ici hari 185 50% nicio marenda nigetha ici ingi urihe kahora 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 mieri 6 aya niega kwina mai nginya na thitima ni tu security ni njega kundu kou na kundu kou no wake wikaraga na family yaku tiri wa kou no uhande no uhande kiria we uiguaga no utwike murimi o hamwe no ureithie ng'ombe na no ureithie mburi ni tondu kundu kou ni kwega na ni gwathaka biu biu taito iho irinde igwetereire transport ni o merutagira na transport magutwaraga muthenya wa Wednesday ni kuga wa gatatu Wednesday ni magagutwara wirorere buroti ici waigwa wiganira muthenya wa Saturday ni rucio ona kone matwaraga andu ugathii ukerera buroti ici ukaigwa no waiganira tathikiriria a Zero Hero Property wabici cio cirio haha Ruiru o haha reri-ini uguo ni kuga mari guku Kiambu town na magakwira atiri no ndekwaraniria nao oya thimu ino ni tondu ngwiraga mundurume wina gataito na gatiri aigua wega muno ona mutumia we hare atumia ni marerutira nduku ici makajita me gikundi tondu kundu guku no mwake muige kamuka muige biashara na mwike undu munene muno uguo kwina nginya atumia marerutira ukorwo mari andu mara onjorithania na andu ra marathi na mbere ona ayetu ona anake riu oya na beno ni 0720 707080 na no mahorere na bege ya 0720 707073 umahurire thaici Zero Hero Property ukoro kiranĩria nao magwetereire nigetha wigire na gataito na wigire na kamugunda kana wigire gwaku no rihage kahora tia kumaka wiarĩrie mwaranĩrie nao maundu makorwo mari mega nigetha riu tugoca biu na ndona muhunjia eharĩrie nigetha atuhe kiugo kia Ngai tuthi na mbere na kuigua uhoro wa Ngai na njira nene muno kuririkania ati we waingira thiini wa mitambo-ini ino ya Kameme TV muthengi wa ruri muthenya wa umuthi Martin wa Janet uramwona haha akwiraga no support wini wake kuoya thimu yaku wikire rugambi ruria Martin wa Janet athiete hara Biblia-ini agatunga rwatuika rwimbo rugambi no rwikire thimu-ini yaku rurirage nigetha arata aku makaigua ciugo njega makaigua no maikare magikuhuragira iri toro rugambi rurarira wega ni rugambi ruragwa kana ruragaka andu na kuguo njari teka oguo oya thimu yaku thaici director akuonererie uria ukuhihinya uhihinye wikire rugambi ruru nigetha support ministry ya Martin wa Janet tuthi na mbere na kugoca Ngai ugikiraga rugambi ruru oro riu ikira andu acio akwa ocio metanagio na ritwa riakwa magikenyia mahoe na marongorie uthio wakwa na magaruruke matigane na mithiire yao ya waganu hindi yo ningaigua ndio kuu iguru na nikohanira meya mao onaguo bururi wao ndiuhonie. Njitagwo Martin wa Janet rugambi ruru rwega rwa andu aria metanitio na Jehova ningwenda ruigire thiini wa thimu-ini yaku nigetha utwike wa umwe uria witanitio na Jehova. Hihinya thimu yaku *811 *335# ati ugwika atia ukoya thimu yaku uhihinye *811 *335# ukigwa rwimbo ruu kana ukigwa rugambi ruu rwingira thiini wa thimu-ini yaku uigwe rukiina andu acio akwa ocio metanagio.
Karibu mere Steve Gayero kurathima nego krowe mitambo ine karango wa muraya my brother. Karibu. Njira wikareire hare na gakima na tonyeni. Thank you karango. Richard Mushiri wa ACK kore gogwetwo Goigwa. Thank you Gayero kurathima Pastor Kamau wa KG wakije uko ndani ya mitambo kule Thika. Jari wa uji. Kona the my sister. Gayero kurathima ni uri otheremete no gatheremia wira wa kuna andu magakena muno Jerry Wauji. Thank you Kui koi kaya kama odo mega show iko moto sana wakiwa ne kunu. Jerry wa Sandro, thank you very much. Jerry wa St Andrews, thank you. Jerry Miano, thank you very much. Sami waka haya mwendi wanga alikori angara, thank you. Mose Agnes, thank you wakijira gaivie boys sisi yaku si metabo ine Asiana, thank you. Reverend Dani wa Mariamu ka hapo gashara wa plus wenu tukwendete muno my brother, thank you kaya rokurathi mana wike maundu me inyuothe nari age mathe mena kudumira message ri meme tabo-ine na mekirite maguru haria turaini mundu gwitwo ibu makiendo manengererie kigoco kia nyimbo 2 kana 3 4 nigetha tuthi tuiguitie uguo wega ayo the nari othe manatwirorera kwi namba ya 21182 meme tabo-ine moroiga mutitunengererie rwimbo tuigwo turi arathime ro ni kesha ya kugoca Ngai twende sasa twende mwangi Guku ni Kameme, giki ni kigoco Gaigithe ndwatuire mwarĩrĩria we wakihoya kũnyinage na rwĩmbo Ngai ndũkanareke ngaconoka ndũrĩrĩkika noige ndũrĩ hinya Mwathani agũtuire mwarĩrĩria we ndũrĩ hĩndĩ ũgaconoka ũgũtũra wĩ mũrathime wabararĩte mũno
Gũkũ akĩrĩ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Gĩkĩ nĩ kĩgoco gĩa kwambararia Ngai. Mwathani wa igũrũ. Mũrĩthiaga na mũtino. Mũrĩa mokaga na magagũthathaiye. Mũrĩthiaga na mũtino. Ngai wakwa, Ngai wakwa. Ngai wakwa ĩwa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa. Ngai wakwa ĩwa magegania. Twakugoca, Twakugoca ĩwa magegania. twakugoca, twakugoca. Twakugoca ĩwa magegania. Thikĩrĩria kĩgoco kwanja, thikĩrĩria. Orate, Orate ĩwa magegania. Orate, orate
twambararie Jehova.
me mitambo ine ne ngiri na ngiri tutongoretio ni mundu muratawa gwitwa Mwangi wa Naroko no lokoraini hari ugo no ngeithirie muthuri gwitwa Andrew na ngeithirie Rasta ajina rugamiririo othe a Naroko line kairo murathima ukorwo mitambo ine na ngeithirie kanitha wa PCA Makandara othe uraja makomitamboni sana na ngeithie nyingi muno kwi your daughter gwitwa Abi. Thank you very much. Mundu gwitwa Kameme, thank you very much uko mitambo ni Kameme turugamirira kou uguo na Ngai akurathime ni kurugamagirira atumia korino kou Kameme. Asante sana. Tony Mwendia wa ngari kuria ngara cia V8 mundu gwitwa Sami kana Tony ero kurathima na wike maundu mega tondu ukorwo wi mundu murathime haria ngara we no meraga ino nene itago ngari ya thuri itago V8. Thank you Tony Mwendia wa ngari kuria ngara. Thank you very much. Pastor Gitahi wa kanitha wa Don Home CFF. Thank you ukorwo mitambo ine. Thank you mchungaji twendete muno. Tony Nancy, thank you muini muna jomo muthungu kana muthungu muna jomo akorwo we preacher itara mundu wa bata muno muna jomo muthungu kaya gwike maundu mega na ukorwo we mitambo ine tukwendete muno muna jomo na ndete akurino na nduri mukuriro we muna jomo we na ndrona andu makombe maihurite kuihura riu tu ikombe ria kanadera riihurite kuihura ria mbere tongoretio ria kurino ria keri ona ria kanitha wa PCA ria gatatu AIPC kanitha wa uria wa independent riu kanitha ucio no wagirie thayo Mwangi wa Pastor Mwangi wa kuma kuria kanitha wa PCA AIPC kuria Kiambu kwagire thayo kanitha wa Idi njigua ngwanjo ni cia cokirio ndirona me ikobiria kau ikobiria gatatu kumbria kana ni gathoreki rekia runyeki hau rwinyitirire rekia runyeki amuno rutuike andu agathoreki mwana ikobiria kau nituguthi tuthie ndona nginya KG othe mebangite na ikuru othe me mitambo-ini asante ni guthithie mutamburite tondu ndiona message hana nguya haha na tondu umuthi ni muthenya wa gutambura macambiki na rwimbo biu na umuthi ni kesha ya kirathimo ino ni kesha ile korogwo inene muno thiini wa TV ni ciothe iria ciaragia atiriri ino ni kanitha ko we munene muno Kameme TV muthigi wa ruriri nigetha tuthi na mbere na kugocari nguririkanie kambuni ya hinya muno hamwe na ithui na ngura kambuni ta itukaiga marathimwo mathereme ni tondu mokaga haha kurugama na kigoco makaiga kigoco githie na mbere kigoco kirotura makauta mbeca ciao nigetha moke twagoca haha ndugagiturugaga bro magocire na gaburoti nduri asa na mbeca iria thukumaga na wigire gaburoti turia tunini uthukumaga ndukaigua kimaka no wigwatire gaburoti na winukage gwaku otarumi ari angi winukage gwaku ta mutumia uri ungi ugu ndukanehuthie ngwire atiriri kambuni ihaheretwo Zero Hero Properties ni marakurumbuia muno ni tondu marakuhe buroti na offer na buroti si hakuhe na town ya Emali na mundu uwi hare Emali ni ugithii na Mambatha ugu ni kugo kire gitengera wambatio uguo ni town inyorokete kunyoroka na reke ngwire urorete Mambatha ni mita 200 kuma barabara ya Nairobi ugu ni kuga iriganitie na bara ya guthia Nairobi neno ya gucoka Mambatha kilomita 200 ugu ni kuga wagura buroti ino we uriumagiro haku ugoka ha Nairobi ndagika nini muno tathikiriria andu amarakwenderia mbeca nini muno ciringi 185 na magakwira mbeca ici ri no urihe kahora magakuhe mieri 6 na mieri 6 hatire interest ona imwe ugetio tathikiriria witikie buroti no nene biuri ni 50 by 100 ni kia kinene muno aria managura share ni moe giki ni kia kingiganira ngari ta inya kia kingirithirio kia kingikarwo kia ungeka mucie murathima igwe enema mucio ni mwega tathikiriria andu amagakwira kundu guku no urithie ni tondu gateri ka kundu guku ni kundu gwa bata muno kundu guku no wake kamuci wikarage kundu guku no urime uge de hadaga tuboga tunyeni turia wewe kiria wiguaga no wende gutuika haha magakwira no wike uria wothe ungiririria magakwira taito eho uguo ni kuga warikia kuriha mbeca ciothe ukanengererio taito na ukerwo we ikorwo kwenda na buroti tathikiriria kundu guku ni kwega ni tondu wagura buroti no ri no uge mwaka omwe ngumihe time mwaka omwe tu
ugithiathia mwaka umwe na nuthu reke ngwire wonjorio urahaica o muthenya to ni mwire irahituka hau na kundu guku ni mwendo marakorwo magithi haragitengera mambatite uguo ni moe barabara icio ciakitwo wega na njira nene muno ni Uhuru Muigai wa Kenyatta tathikiriria transport ni magutwaraga na ni tuhu wa gatatu megutwara wega muno uthi wone broti ino wigwo ni waiganira ari makwa ni wona bacon yaku nino wariha neno ni yaku thikiriria akorwo guthi Wednesday kana wa gatatu ri rucio Saturday no magutware wone na gutwaro kundu guku ni free of charge gutire kindu kimwe ona ki urarihio transport ni yao magakwira wabici yao iri haha Ruiru o haha hare Ruiru haria reri-ini niho wabici yao iri no mahurire na mbero nigetha waranirie nao maundu maingi umenye maingi baria ungikorwo kenda kumenya ni 0720 707080 na no mahurire na mbege ya 0720 707073 andu aya kiria ngai aya mokite haha metagwo Zero Hero Property ngakwira atiri wikinye hau wigiraga buroti ni tondu ngwiraga haha no ho guteithika uigue kigoco urathimo ni muhunjia ucoke wigire na gaburoti na wigire na kamucie riu nigetha maundu makorwo mari mega riu nie ngwiraga one kihia munene gagatia one kihia yo hau taru thaa ici ni wetia ngwaci niguo ni wetia gacai ni woya gakima wotete biu no ndakorota we urora gakima hau urie ucoke unyirorere ngagikwira ati no woye thimo yaku ni tondu gu Martin wa Janet agukenagia haha tabarira ciake oroigwa cigikurathima ukoiga mundu uria ni andathimaga ingimurathima na ki na hiwi kuraihu na Martin wa Janet oya thimo yaku wike rugambi ruru wekira rugambi ruru oni supportete na njira nene muno ruinage thimo-ini yaku andu na maikaga bagikuhuragira kaingi ni ura rugambi ruru rarira wega ciugo cia Ngai uraigua ati andu aria metanitio na ritwa ria Jehova no ithe tiwe witanitio na ritwa ria Jehova tareke director gwikirire woye thimo yaku uhinye na ihenya na ngura gwikira rugambi ruru ni tuhu uguo ya thimo yaku bata ni kona ciringi imwe peke yake wone oroingira oya thaa ici tucokererie andu acio akwa ocio metanagio na ritwa riakwa magikenyia mahoe na marongorie uthio wakwa na magaruruke matigane na mithiire yao ya waganu hindi oni ngaigua ndio kuu iguru na ningohanira meya mao onaguo bururi wao ndiuhonie. Njitagwo Martin wa Janet rugambi ruru rwega rwa andu aria metanitio na Jehova ningwenda ruingire thiini wa thimu-ini yaku nigetha utuike wa umwe uria witanitio na Jehova. Hihinya thimu yaku *811 *335 ati ugwika atia ukoya thimu yaku uhihinye *811 *335 ukuigwa rwimbo ruu kana ukuigwa rugambi ruu ruingira thiini wa thimu-ini yaku uigwe rukiina andu acio akwa ocio metanagio. Thank you. Nendo acio marekira na makaiga ni tura support mundu wa Ngai. Thank you. Ndo mataiki onohu moigaga mundu wa Ngai reke tumuhe. Ni tuhu. Asiringi uguo tu na corona. Thank you. Asante sana. Mundu gwito meano. Thank you very much. Uraiga ni wa Janet ye metapo ine digiuma. Thank you my brother gwito meano. Uraiga andu mariheke yarai. Meano we. Asante sana kwa kura thima na kama undu mega. Karango wa muraiga ati nimeweka. My brother mokoriro. Uraiga nimeweka na niko gangari na jataire mutungatiri. Asante sana mundu gwitwo director wa MSSK ogwitwo Mwangi wa Remi. Thank you my brother uko metabo-ini. Deacon Godfrey wa kaitha wa IPCA Kangemi nejugire kanitha wa idi riu wina thayu riu gutire gotoko ona tiga ni corona kigoco kingire iguru muno maruga turenda thayu maina ri boro wa Martin wa Janet turenda thayu uria umaga iguru kwi Jehova Shalomu uria umaga iguru kwi Jehova Shalomu. Shalom.
Thank you kanitha IPCA kaya murathima na mukamura ndugo muraina Musa wa nyama haria roiro gakiuga wangwan andu no mararia nyama na kiugo kia Ngai gikuo Musa wa nyama thank you muthuri uthurugani nake handu anengera mau matatu kaba kweyaria anjira kamumerori merone mungaru kamumerori kangaru ari andu wa Ngai ne tu maitarine kana ciuma cia kiombe anjirie wa Janet icio nyuo tumai ndana njira twarira mundu othe nie ndeyaria haha we mundu wa Ngai ni kwatho mau karango mau asante sana mundu to Pastor Mwangi wa kanitha wa IPCA thank you my brother kuria Kiambu kanitha wa IPCA wangwan Shiro wa Shields Pap thank you my sister ukoro mitambo ni zibora ayoro kurathimo ni mutumia wa mugunyi thoma mugunyi wateneina Betty Masharia my sister how are you getheria you sister ogweto pesh na nyotho mwenje mitambo ni mutari kigo kia Ngai na Reverend Timothy nitukwendete muno Reverend Timothy wewe mukurino urugamagirira andu na njira nene muno no ngeithiria waria ngeithiria kurino wothe no ngeithiria Archbishop Ezra kuma kuria kihio mwiri ni athukite Facebook muno arauga ni megwikia pin ni kuru mutikamake ungiona mutheyaritie ungiona bishop Archbishop aritie ucio ni mugambo wa muthuri Sami producer thank you oyo ni producer wa nyimbo nyingi muno thank you Sami Karanja wa Ngendo my brother thank you muno Peter wa Gatanga wow andu me mitambo-ini mutungatiri ugwitwo Pastor Joyce Fundi damu ya Yesu Thakame ya Jesu kuma kuria gugwitwo Banana thakame ya Jesu thakame ya Yashua asante sana mundu gwitwo aria mokuno na njira andu othe me mitambo-ini muno Jerry wa ujara njira atiriri muthenya wa Sunday kigoco gigithi na mbere arathire handu hothe hetanĩtwo na Jerry wa uji power base hare ha Jerry wa uji kuma githũrai gia 44 guthi haria UJ guthi haria hegwitwo mwiki magakorogo meo ni Kameme no cio ni watho ararutire kuma kwi director wa uji wa madaso amaja tukigia andu taya marera kambuni ciao oko ni mikawa ni Kameme oko ni supermarket ni Kameme oko ni bathi ni Kameme bururi ni wagira kana ni atia na njokeria eroi wa kuria Karuri kuria Muranga gikero ni njui iguru kiahuja gikero kire kiahuja no riga gikero twahunjagia nakio tene ndonaga he Archbishop woka gwitu kihio mwiri betagwo Archbishop Nathan Mwangi wa kanitha wa Travelers aria moi muthuru ucio ni muoyo wega niguo okana gakero igirire haha ni twamenya kwina kiungano na giathia gikagia mugambo ni twamenya kwina kiungano twamwona gakero kau ukamenya basi ni twamenya kwina kiungano kinene kihaririirio riu ukaimenya umuthi ukona mundu mwane he muthuri etagwo Jane no gwitagwo John Mwangi wa kuma kuria kihio mwiri nio manengagiririo haria muti iguru nigetha riu makigirira handu gikuiguikana wega ukaigua riu reke ukaigua mutungatiri reke riu ukaigua kagerio ukaigua kagamba wanto na hindi thaa kenda Saturday kwina kesha waigua kenda karira kaigua ni gutukite mwathani wakwa haleluya ugo ni akurino maundu asante sana kayo murathima na maundu mega hena andu ngi muno ndirona meteire ndungata ya Ngai ni atuthina kigoco na mbere na tondu na ndungata ya Ngai haririire haria ndungata tutite tukamenda bururi witu wa Kenya he andu twiriga igituhe kiugo kia hinya muno igitwira atiriri we ni warabatara Ngai Ngai ndaragubatara riu ni umuthi ekuga atia na ni aririe cio cia hinya ona thaa ici turaga iririkanago bururi uyu na ni mwaka twarugaga hindi yo by the way wa 2020 o wira mathina maingi u Ngai akirio hamwe na ithuĩ umuthi ni ekuratha atia karibu sana Pastor Chege kaitha wa Jesus the way ministry haria Ruiru kanitha munene muno wa kirathimo ni mwathani wa ici cio kanitha ukoragwo kengete kwagira na tukawenda karibu sana ndio ni waturera kiugo mageithio mene ni woka asante mwiroreri wa Kameme TV haria hothe ndakugeithia thiini wa ritwa ria Jesu hamaritwa makwa ni Pastor Joseph Chege kuma kanitha wa Jesus the way ministry na nindagukaribisha thiini wa programu ino na ni njui Ngai ni agukurathima na ni agwika maundu mega karibu sana
Yes. Karibu tuhekiwo kira watu reha mundu wa Ngai. Ndio nwe harireirie andu agaika nini. Yenje muno mamilioni. Baada kuga dukata ya Ngai yokakurehe ohoro uriko. Karibu sana. Tuguthikiririe muno riu. Okay, thank you. Murori wa Kameme TV oringi ni ndagukaribisha thini wa program ino na ni ndetikia Ngai ni ukurathima. Ni njui mwaka uyu wa 2020 ni mwaka wambiriirie wega no handu haikinya gukiumira maundu ma corona na ni wega umenye o undu wikikaga na gitumi na ungiaga kumenya ati maundu mothe mekikaga na gitumi no ukorwo ugithumbura ngoro yaku no ukorwo ugitanga meciria maku. Karibu sana. Umuthi ndira tuthome ibuku ria maundu ma matuko ma tene 2 Chronicles 20 verse 17. Nguthoma na Gikuyu. Tinywe mukaro wa bara iyo, inywe uria mugeka ni kwihariria mukehariria tandu mekurwa. Hindi iyo mugakorwo muhana uguo ri ni mukona mwathani akimuhotanira. Bwana Yesu apewe sifa. Maundu maria turagerera especially mwaka wa 2020 ni maundu maritu the yothe no he undu umwe ndirakiririe uguo ndiroria atiriri why no ndarora thini wa kirikaniro ndona ni bara nditu no mwathani arauga atiriri tinywe mukarwa bara iyo, tinywe mukurwa bara ino, tithwe tukurwa bara ino no inyweri ithwe niki tubatie gwika kwihariria. Na umuthe gwenda kwaria uhoro wa kwihariria. Andu aingi ni twitikitie Ngai na tukoragwo tuki expect maundu mega mahappen, maundu mega moke no he undu umwe andu aingi matekagirira kwihariria tondu ungia kwihariria thini wa undu wothe no rihotwo. Agikorwo we mutengeri kana mundu ni mutengeri ndungitura na kuu uguo mugunda uikaraga arafu ukire muthenya umwe ucomoke no ukuhotwo. Ona Martin waje na timu yake niguo atuhe kigoco kiega uguo hena ihinda ria kwihariria no andu aingi matiharagiriria muturire-ini nikio muturire utuhofanagiria na tukambia yani gwithumbura ngoro na tukanyitwo ni ma stress. No ndathoma kirikaniro kirauga atiriri njira njega ya kuhotana bara ni gukorwo wihaririirie no ungikorwo ndui kwihariria bara yothe no rihotagwo tondu bara no nginya. Kirikaniro kuga thini wa Ephesians 6 muhari wa 13 tuoe matharaita maitu ma bara na turugame tondu he muthenya wa uru. He muthenya witagwo evil day, muthenya uria maundu moru mokaga na kiria kingituma uhote kurugwitiria muthenya ucio ni kwihariria kuria wihaririirie. Kiria kirikanio kiuga twiharirie niguo tuhote gwitiria muthenya wa uru. Muthenya wa uru ni ukaga na riu muthenya wa uru ni uratukorire 2020 na ni woka no ri mundu uria urahotwo muno ni mundu uria utareharireirie na undu wothe wikikaga niguo tuhote kumenya uria tukuhota gwika ama uria tukuhota guikara thini wa muturire wa rucio. Mwaka wa 2020 ni mwaka muthaka muno maitho-ini ma Ngai. Amen. Tondu niki niguo atuhete nafasi ya ku reflect na kwirora muthingi witu ukinyite ha. Tondu economy cia mabururi maria matebangite riu ciethi, biashara iria citebangite ciethi, micii iria itebangite ithi tondu
ihinda ria uru nirokire no Ngai arora uguo akona giki nikio githimi tondu thahabu no nginya gererio mwaki-ini na mundu wothe no nginya agerere undu muritu niguo ahote kumenyeka niki gikoragwo thiini wake. Corona yukite gututhingithia niguo tuoneke mithingi itu ikinyite ha, na ni wega tumenye kwihaririria ni undu wa bara igoka ti kwaga witikio. Tondu witikio tugaga nie ni ngwitikia biacara no ni kurugama, mucio ni ukurugama, cereci ni guthoma, ni kuhotana thiini wa muturire, no nginya nyone wira. Yes, ucio ni witikio, no witikio utari na ciiko ni mukuo. Koguo kwihaririria nikuo ciiko iria isupportaga witikio. Na ni wega andu mamenye uhoro wa kwihaririria na kwihaririria thiini wa muturire waku uria urebanga ti kuga nduri na witikio. Gusevu mbeca ti kuga nduretikia rucio. Tondu ni jamanite na Kristo aingi. Yes. Bwana Martin. Yeah. Marauga no nduretikia Ngai. Ni ndinge hari ni undu wa muthenya wa uru. No gwenda kuga atiriri. Yes. Witikio ti urimu. Sevu handu. Ona okorwo ni igana. Ona okorwo ni 10. Kuu ni kwihaririria. Kwihaririria. Okorwo ni insurance. Ona okorwo ri saveaga o kanyamu. Gwe nyamu nyingi cia education policy. Yes. No wambie kanyamu. Uge nie ndihotaga gu save 200. Kana 300 mweri. Kanyamu ko kanini urahaririria handu uragabanga handu nigaga guteithia kuhotana muthenya umwe. O uria wonaga muteng'eri akihaririria uguo noguo muturire ubatie kwihariririo. Tondu muthenya wa uru no uriuka. Ona ungihoya uhoe atia ndi muhoi muno. No ni ndikitie kumenya undu uria ubangitwo wa uhituke kana undu uria wi thiini wa mubango-ini wa Ngai. Muthenya wa shaitani kuheo nafasi ataware no ariheo. Ona tungika atia no riu kira gituma mundu ahotane ni gukorwo ehaririirie wega. Job muthenya wake ugikinya no tondu ni ebangite thiini wake witikio wake wari strong. Ona mbeca ciathira, ona ciana ciathira, ona mutumia amugaruruka akirugama na Ngai wake. Kuri andu maruma Ngai thaa ici, kuri andu mauga gutiri Ngai, Ngai ekuo. No riu ni wega tuthome no ndu uyu uria tubati kwihaririria thiini wa muturire witu. Mundu wothe ni affected. No ndugame haha na sympathize na mundu wothe ndimwire mutikamake Ngai ni eguka, mutikamake Ngai ni eguka. No korwo ni kindu Ngai abangite kihituke kigerere kuria turi tukigerere thiini no nginya tugere. No rio kumira mwena uria ungi kukuringana na kwihaririria gwake hau gabere. Na riu totio ni mbara iriku ciriuka thuthari ni wega andu mamenye kwihaririria ni undu wa mbara. Mutirabatara kurwa mbara ino. Kiria murabatara no kwihaririria tandu meguthie mbara. Na mundu wothe uguikara uguo arituraga onete Ngai thiini wa muturire wake. Na gutire muthenya ugakinya uge Ngai ndari kuo. Tondu Ngai ekuo hingo ciothe. Andu a Ngai haria hothe muri ta wiyuria atiriri kungihingwo mwaka umwe igutuike gutira handu tuguthii wina irio ngiria. Okay, kungituika kanitha tutiguthii mwaka mugimari no turie honokio waku
Okay, nendo nĩ marateta kanitha ati okay nĩ hingũre rĩu nĩ tũgathi Sunday. Yes. No rĩu rĩ nĩ andũ aigana matigarĩtie wĩtĩkio wao. Nĩ andũ aigana mangĩhota kũhoya meika hatarĩ pastor. Mwaka mũgima. Yũngĩikio kũndũ gũtarĩ kanitha na gũtarĩ andũ mahoya Ngai. Ũngĩtuĩka tao. Rĩu nĩ wega twĩrore na tũrore mũthingi witũ. Kĩrĩkanĩro kiugaga if the foundations are destroyed, what can the righteous do? Mĩthingi ĩngĩinainio, andũ athingu mangĩka atĩa? Andũ arĩa twĩhokete Ngai. Nĩ ihinda rĩega na nĩ wega kwĩyũria kĩũria gĩkĩ. Wĩharĩrĩirie atĩa? O kwĩharĩrĩria thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya gũkũ thĩ na kwĩharĩrĩria thĩinĩ wa rĩrĩa Jesu agacoka. Ũhotani o wothe wonagwo nĩ mũndũ wĩharĩrĩirie. Na kwĩharĩrĩria ndũkanarũme Ngai. Ti Ngai mũru. Ngai nĩ aheaga mũndũ kahinda. He ũndũ ũmwe Bona Martin. Yes, twĩre mũndũ wa Ngai. O mũndũ nĩ arĩ opportunity. He ndĩ mũndũ augaga kahũa nĩ keru. Gacingi karoka gũka. Okay, bypass. Story na kujue. Pate after. Yes, ahede kinyagau. Ugakora okorwo nĩ mũndũ rutayĩra wa mwako. Ndahurũkaga. Yes. Ona afro nĩ ethiragira mwako-inĩ. Arauma ũyũ agĩthiaga ũyũ. Arauma ũguo. Yes. Ndarahurũka. Gacingi gatini araga. No ekaga atĩa? Acenjagia mũtũrĩre wake akawambatĩria. Akahingũra mĩrango mĩnene ya kũrĩa mbeca irĩkũ. Icio. Gwacoka gwakinya kahinda ndaretwo nginya no. Akambia kuga gũtirĩ mĩako. Nĩ kũmũ. Eno thirikari wanewe mataria. Uhuru ndaruta wĩra. Nĩahingĩire mbia ciothe nĩ arĩte ciothe igathira. You see? Yes. Hĩndĩ ĩyo wona kwĩna bũthi. Yes. Thoma kĩrĩkanĩro. Ũndũ mwanjũrire kĩũria kĩnjũria atĩrĩrĩ, ũrutaga ũũgĩ waku kũ? Ngĩmwĩra kĩrĩkanĩro-inĩ. Amen. Joseph agĩtaũra kĩroto kĩa mũthamaki. Yes. Akĩmwĩra nĩ gũgũka mĩaka 7 ya bũthi. Na nĩ gũcoka gũke mĩaka ĩngĩ 7 ya ng'aragu. Ng'ombe iria ũronire imwe noru ikĩrĩa ici ingĩ, yani ng'ombe noru cikĩrĩo nĩ iria hĩnju. No menya hau hena ũndũ ũtarĩ wa kawaida. Ng'ombe noru ĩkĩrĩo. Nĩno hĩnju. Ĩkarĩo ĩgathira. Ũrakĩciria nĩkĩ kũrathiĩ na mbere? Akĩmwĩra mĩaka ĩno 7 ya ng'aragu ĩkarĩa mĩaka 7 ya bũthi. Oh my Jesus. Kĩroto. Rĩu Joseph akĩrwo atĩrĩ, we nĩ ũngĩhota gwĩka ũguo. Joseph mũndũ wĩna Ngai. Yes. Agĩtongoria andũ matoĩ Ngai. Hallelujah. Go save irio na mĩaka ĩno ya bũthi yarĩ thĩ ng'ima. Ona Israel yarĩ kuo. No Egypt makĩiga. Maiga Israel andũ a Ngai metanĩtio na Ngai. Rĩrĩa ng'aragu yokire nginya kwao. Mathire Egypt gwetha. Arĩa mahoya mĩhianano mathire kũinamĩrĩra kũu maheo gĩa kũrĩa. Ũguo nĩguo mũtũrĩre ũhana. Nĩ mũraigua andũ a Ngai. Mũndũ wothe wa Ngai. Andũ aingĩ arĩa tũhoyaga Ngai. Yes. Tũtiũĩ kwĩharĩrĩria. Mwathani ũtũteithie ma. Tũteithie. Tũtiũĩ. Na nĩkĩo ithuĩ tũhũrĩtwo nĩ gũteta. Yes. No arĩa matoĩ Ngai aingĩ. Yes. Mwĩrĩ kamera-inĩ ĩno. Ĩno. Arĩa matoĩ ũhoro wa Ngai ũngĩmera save tondũ no ũthiĩ ũgũthwo nĩ ngari bara kũgũrũ.
akwira ni sawa aya dina no muthe ugira mundu nyona nginya makira kwata insurance acha ino yakwa ndengeringo wamera kata comprehensive mwathani agiteire ina thakame ya Jesu igacoka ona tikuringwo ekaio no to nä arä third party nä å guo å oh my thank you mutungatiri urutani mwega wa hinya urutani uraka bururi urutani wa nguvu haujataya moneka nako agũthomithania gĩthomo kĩega kĩna hinya ũũ nginya ndĩrona mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Conista kũrĩa Mũrang'a raiga ciugo ciĩna hinya ciugo njega na hena mũndũ gwĩtwo Zakari wa Ndaro raiga ũcio nĩ mwarimũ na nĩ mũhunjia na akaiga ũgeithie director wa thahabu ũgwĩtwo Kamau ũcio akarĩ mũcirika waku director wa thahabu kumbe nĩkĩo mũndũ egũtherema ũũ kimugeithie harere na Ngai amwĩke maũndũ mega amen yes twakena mũno mũtungatĩri na message nĩ nyingĩ mũno hena Ben Ngũrũrega powerful oega video mũndũ gwĩtwo Pastor Kamau AG kuma kũrĩa Thika araiga ũtungata ũyũ ya Ngai ĩna ũrutani mwega korwo andũ mathikĩrĩria na matũ mao merĩ ũhoro wa gwĩbanga ũhoro wa kwĩmenya kwĩharĩrĩria maũndũ maku kamabanga wega tondũ nĩ mamũtungatĩri nĩ ũkoraga nginya andũ maratetia bũrũri mũndũ aratetia bũrũri biũ na ngĩũria atĩrĩ we weharĩrĩirie atĩa hĩndĩ ĩrĩa waikarĩtio ũũ hĩndĩ ĩrĩa warĩ na bũthi waikaririe atĩa no nĩ ũgũkora nginya nĩ ũrakemera bũrũri ũrĩa gũikaire na mũthenya ũmwe mũthenya arathiĩ kũikara harĩa kahiga-inĩ mwathani arotũteithia thank you ndungata ya Ngai Ngai akũrathime na wĩke maũndũ mega hena andũ maroiga ndungata ĩkiuma itambo-inĩ ĩtũhoere tumenye kwĩharĩrĩria no maririkanie kanitha na kũrĩa wonekaga na namba cia thimũ yes kanitha nĩ Jesus the Way Ministry tukoragwo harĩa Ruiru hakuhĩ na thukuru wa Zitek na kwambia Sunday twĩkuo nĩ ũndũ wa kũgoca mwathani na Ngai akũrathime na wĩka maũndũ mega ndenda tũhoe na ũndũ ũrĩa marĩa ndenda twerekerie mahoya nĩ Ngai atũhe maitho ma kwĩona twĩone na twĩmenye reke tũhoe mwathani ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mwĩroreri wa Kameme TV harĩa hothe arĩ ndahoya ũmũthĩ ũmũhingũre maitho ma na thĩinĩ nĩguo emenye na ekũrane na nĩguo ahote gwĩbanga na nĩguo mũthenya wa ũru ũngĩgoka ndakanahotwo mbara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahoera bũrũri wa Kenya ndahoera thĩ yothe na ndahoera Kameme TV ndahoera Martin wa Janet na bandi yake na ndahoera andũ othe marerorera ũmũthĩ mwathani harĩa hothe marĩ hinya waku ũmakinyĩre na ũmahotithie kũrũgama na kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa maũndũ ta maya matũkorete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twĩtĩkia amen wow na to kanitha nĩ irahingũrirwo mũndũ wa Ngai nĩ ngũcera nĩ acirika aku tondũ agĩkorwo mahunjagĩrio ciugo cia hinya ũguo nĩ andũ moĩ gwĩbanga Ngai akũrathime na wĩke maũndũ mega ndũkariganĩrwo kũngeithĩria ndungata ĩyo ndakwĩra ĩgwĩtwo Kamau na twĩ nake harĩa no tũka nake no tũkĩarangagia ũguo ndungata ĩyo nĩ ya Ngai ĩrathimĩte tũrĩte tũrũgamĩrĩire haha thahabu ũmũthĩ yamba yaikareke tondũ twĩke na haha nawe wagĩũka ũmĩre ũtheremu ũcio ũtheremete ndona harĩa umĩte na thahabu ĩtũre thank you very much asante sana thank you mũtungatĩri nĩ ndona message nyingĩ mũno cia andũ arĩa matũma na arĩa makena nĩ ũndũ wa kiugo kĩna hinya mũno matwetagwo Zaki kuma Kiambu thank you rĩu kiugo kĩu nĩ kĩa hinya ukaiga powerful mchungaji ũcio nĩ wa kĩrathimo hena ũngĩ wanjokeria ngatho Martin wa Janet Ngai akũrathime nĩ gũtũrehagĩra ndungata ciĩna hinya ũguo wow thank you na mũndũ gwĩtwo Dani mũkũrino kuma Kĩandutu araiga wangwan kiugo kĩa hinya andũ mamenye o mũndũ emenye na kunyamoni thank you kiugo nĩ kĩega nĩ maina wa kaitha wa IPCA thank you Mathare 1 thank you hi Martin mũtungatĩri ũcio nĩ anjaka mũno no tũrehagĩre ndungata ta icio ciratũteithia haya thank you marima ma njega Ngai arokũrathima kuma kũrĩa mũnunga kaitha wa ũkaiga ngeithie Pastor Andrew wa kaitha wa BBC kũrĩa mũnunga thank you mũndũ gwĩtwo Tuni Betty Mwangi reke wonekane thank you Betty Mwangi no inaga
Kibonene kanene. Atita katia. Kenya ne kane papa Niye jago. Oh, aguo. Weke wone kane papa niye jago. Ciama na cikirigika. Kiundu ta kia muthemba ucio. Kiundu kia noguo. Asante sana. Ngai akimurathime Betty Mwangi. Ena andu abata muno me hamwe na ithui thiini wa tabarĩri no ya Kigosho Life na rĩu thikĩrĩria nĩgetha harĩa mũhunjia hutia nĩ haha hagwĩbanga tene wĩgĩre kamũciĩ gaku wĩgĩre kamũthithũ gaku ciringi ĩrĩa wona ũkamĩmenyerera wona ciringi 2 ciringi 3 igĩrĩ ũkoiga handũ na haha hena mũthithũ ta ũyũ wa gũkorwo ũgĩaka gwaku thikĩrĩria nĩ tondũ ngwĩraga ndũkanaire kĩrĩa ũthũkũmaga rũciũ no gĩtuĩke millionaire rũciũ no gĩtuĩke kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ waku Zero Hero Properties nĩ maramwĩtĩra offer ya buroti haha hena offer njega mũno hakuhĩ na town ya Emali urorete harĩa Mombatha mita 200 kuma barabara ya Nairobi o nginya Mombatha nĩ hakuhĩ na SGR mũgithi wa gũgĩthiĩ Mombatha reke ngwĩre itũra rĩrĩ rĩrigicĩirio nĩ makanitha tondũ hena kanitha wa AIC hena kanitha wa Catholic ũrĩa area ĩyo na reke ngĩkwĩre buroti ici nĩ nene mũno tondũ nĩ 50 by 100 na marakwenderia 185 magakwĩra ũka na okorwo ndũkona mbeca icio ciothe rĩ magakwĩra ũkorute 50% ici ingĩ magakwĩra rĩha kahora ta thikĩrĩria kũndũ gũkũ marakwĩra kwĩna security njega na kũndũ gũkũ no wake nĩ tondũ tĩri no ũrĩme kũndũ gũkũ no wige kĩrĩa gĩothe ũtũraga wĩrirĩirie itha kana nĩ ng'ombe kana nĩ mbũri kũndũ gũkũ magakwĩra no ũkorwo ũgĩkĩiga ta thikĩrĩria wega magakwĩra no wende kwĩrorera na maitho maku nĩgetha wĩyonere nĩgetha uge niĩ nĩ ndona bacon ĩno no nyende haha nĩ handũ barabara-inĩ haha nĩ hega mũthenya wa Wednesday nĩ megũgũtwara ũkone na mũthenya wa Saturday nĩ rũciũ rũrakĩa no magũtware ũkone na kwĩrorera mũgũnda ũyũ rĩ reke gĩkwĩre akĩrĩ tũhũ o hamwe na transport yao rĩ nĩ tũhũ na mũthenya ũcio mũtindanie wega magakwĩra wabici yao ĩrĩ o harĩa Rũirũ hakuhĩ na reri na no mahũrĩre namba ĩno nĩgetha waranĩrie nao ũmũthĩ ũbuke rũciũ kana Wednesday he namba ya 0720707080 na no mahũrĩre namba ĩngĩ ya 0720707073 namba ĩyo wamahũrĩra rĩ nĩ megũkorwo magĩkwĩra ũrĩa wothe ũngĩenda na wĩigĩre na gatĩri tondũ mũtungatĩri ciugo iria ahunjia haha ũyũ nĩ mũ property ũyũ na no wakĩigua acirika ake nĩ arĩkũ nĩ amwera tũrehaga haha Ngai aromũrathima na ameke maũndũ mega rĩu tũgĩcokereria rĩ nĩ mwago na wĩharĩrĩrie na thimũ ĩyo ĩnayo hau tondũ ũmũthĩ nĩ ndĩrahe andũ maigana na maine Kigosho Life ũguo nĩ kuga ũhite thimũ yaku tondũ nĩ ũkũhũrĩra ũnyire gĩbungo kĩa Kigosho ũine wega tũigue ũkoragwo atĩa mũgambo ũharĩrĩrie ũnyue tũmaĩ twa ndimũ ũmũthĩ namba ĩyo thĩinĩ wa TV-inĩ yaku nĩ ũkũhũrĩra nĩgetha menye gĩkũ tũgũcokereria oro rĩu asante TV yangu imecrack, naombea TV tu. Sasa nikasema sasa nilikuwa nataka coin fridge. Okay. Yeah, ndio nikajaribu. Okay. My first number ndio nilifanya ni sana asante kuzo. Yesterday was in need of a phone. Na generator ulikuwa unaitakia nini? Naweza tumia kwa mataa, kuhakisha mataa kwa sababu stima haijafika huko. Laptop ulikuwa unaipangia kufanya nini? Mtoto wangu asome nayo. Niko na kazi. Naweza tumia kwa documents zangu. Kenyans are picking up great brands for a few shillings. Take home a brand new Yamaha Crux Rev B for only a few shillings. Simply place your lowest unique bid now. Go to howlow.co.ke or go to paybill 777892. And account number, enter your bid amount and then KTV. Pay 20 shillings to enter. Hurry, bid now. Auction closes soon. How low can you go? Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are
fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing. The disease can be prevented by regularly washing hands with soap and running water. Avoid close contact with people who have flu-like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also, protect yourself by covering your mouth or nose using a disposable tissue while coughing or sneezing. If you experience these symptoms and you had traveled or been in contact with a person from a country reporting COVID-19, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention or report to the nearest health center. This message has been brought to you by the government of Kenya and its partners. For accurate information on COVID-19, dial *719# or call 719. Follow us on Twitter at MOH_Kenya, at spokesperson GOK, at WHO. Usipitwe na habari zozote hapa nchini na za kimataifa. From politics, sports, entertainment na hata biashara. Everything has gotten better on your favorite newspaper, People Daily. And now, reading PD has never been this easy. For just 10 bob daily, you can read the whole PD right from your phone. Ni rahisi sana. Just dial *550*4# and get your copy today. And the best news is, no data needed and no registration. Fahamika leo na People Daily. PD, setting the standards for the nation. Powered by Safaricom. Fear, panic, anxiety, our lives at risk. The Ministry of Health has confirmed the first coronavirus case in Kenya. Our days changed. Counties, towns, homes, our borders locked down. But not for long. For together, we will reclaim our own. Together, we must unite to fight and protect those we love and those who don't have. This is why we are calling on all corporates and well-wishers to donate to the COVID-19 Kenya Fund so that we can fight this pandemic together. Bega kwa bega, we shall overcome, and together we shall rise. Everyone has dreams. Mine is to climb Mount Everest. Society expects you to follow a very strict certain way of life. And then at some point you just realize that it can be edited. Kameme TV tukunengagiriria mwago uria urauma riko. Mwirani wa Kameme TV tugagukenia, tugaguthekia na tugakuhigia. Baraginyo were muthuri waku nie ni njikite kaundu kana. O muthenya wa Jumamothi thaa 2 nginya thaa 3 nyihia hwai na muthee Kiengei. Naguo muthenya wa Sunday agakurehera Kiengei live, tafarira ya mathekania, mikwekwe ona gukura na tarada. Ni Kameme TV tugikunengereria mwago mama. Kiengei live. Asante sana ngakunyita ogani rĩngĩ na inyuothe mwetereire mwago wa raundi ya kerĩ. Kaeni hapo na twarĩkanĩra ũmũthĩ rĩenda mũine mũharĩrie mĩmero nĩgetha twambararie Ngai na tondũ mũhunjia nĩ ahunjia ũhoro wa gwĩka atĩa kwĩharĩrĩria ndaimono cia kũgiria kwĩharĩrĩria ndaimono cia kũgiria wone kĩndũ ndaimono cia gũtũra ũtetaga ndaimono cia gũtũra wĩmenete ciũbũke
Hey,
Yesu, horera, horera, hare Yesu. Horera, horera, horera. Huku ni Kameme Kingosho sana. Oha mwana Friday Kingosho kwagera kwagera. Tule. Abana dia Jehova yo. Tule. Wewe uko igoro kumusie. Ohara wikarete. Mutingi ugo. Ndio. Tule. Haleluya. Muhorera wewe ugo. Watu wa Gatanga. Gatanga mwenyewe. Haya, rudia Gatanga. Haya, wewe umezaliwa Gatanga. Utawacha majani. Utawacha majani sasa. Ndio katika masani. Ndio katika masani. Sasa ukana kibodo Gatanga. Ndio ahora. Gatanga hoye. Hoye. Na kuria Kangema family othe ya Wajeni. Family othe ya Wajeni. Hare Gatuya. Yes. Hare Gatuya haria. Ona Muranga. Hare Gatuya. Hare uguo. He family toko kwa Wajeni. Kwa Wajoni. Kwa Wakaraja. Na by the way Muru ndio gwetwo John Karaja niwe director wa tabarira ino rajira papa ona mamu wao marayonera kana kawa kigangara haria ati gacau ndego kwi mundu to gacau ku no kwi mundu to gacau kwina ng'ombe kwina ng'ombe nene na kwina ng'ombe nene kwina ndego
Thank you. Asante sana kayo mwana thimira kwa mundu mwena. Kuria Gatanga. Kuria kwa mundu uyu muhuri wa ngita musaguri wa waya. Kwina mheshimiwa murata wako wi mitambo-ini muno witagwo Anthony Kimani. Anthony Kimani. Ni mutongoria njamba muno uyu Anthony Kimani na ni mundu ndiraigua arorora oguo akihutagia andu aria matari gia kuria aria mabatara gwakirwo kari mwega ati uyu na ndathuritwo mweshimwo oguo kwihaririria ni kuonania atiriri uyu akinekero gaturwa kwa Martin wa Janet ni kwanyoroka tariu kuria njigua maheagwo ng'ano ati turamuona muruguo ri tumwonaga TV-ini mundu cirizo ri tano riu thitima gutikire na hau mwena wake na kehio mwiri riu mundu gwitwa Anthony Kimani waikuruka na hau kehio mwiri na hau uguo hetagwo kahuho uthie kandu hetagwo itherero ririkana andu acio na hau uguo ma mitubiri ni uru muno makonaga mundu wao mitambo-ini na makaigua ng'ano na ku riu ate story ati onekaga TV-ini ni tondu thitima kuu ri no monire na nyamu icitagwo ga generator kandu na sora tongori ikurukai na hau gatanga yake ikurukai tu ni tondu wa Martin tukiumbe ikurukai tondu wa wega uyu ubanirai gathitura riu ajui mundu to wetwa Anthony Kimani ni guikuruka na hau aririkane na ngithirie brother wetagwo Boniface kana Boni wa sports ku gatanga Boni thengio ukore mitambo ngithirie mundu ucio wa bata muno mundu gwitwo Jane wa kanitha wa kuria first born shalom ukithiria Archbishop Judah umere shalom na ukithiria mamu wanyu gwitwo nyina wa itherero na ukithiria Agi na ukithiria ciriko the first born kuma Nyeri kuria Murang'a rwathie ku guothe kuria turiaga kiria na gundu guothe Tony MC thank you mundu gwitwo Mary Benson thank you Jerry wa St Andrews thank you mundu wito mwiruri wa kuria Bungoma asante sana kairo murathima ona mundu wito Jenga wa Kenya Power Jenga wa Kenya Power wala my brother komitamboni wokorera kwagiriire ihinda riu na hau gatanga yake andari tafadhali jigua na itinge gutari cera itinge tu ici cira sorora guko Jenga wa Kenya Power mone otheri kwa Martin wa Janet guko gutigirira ndarwa mbara nginya pamu Jenga ya witikio ndio wa weteki asante sana na ndimuririkania atiriri Martin wa Janet umuno na kigoca haha no woe thimu yaku umu support no kumu support ni njira huthu muno to ni kuyaga thimu waku wikire rugambi rwake Jenga wa Kenya Power andu makahuraga thimu yaku makaigua ciugo ta ici thiini wa thimu-ini yaku ciumite thiini wa Biblia iria ciaritwo ni Martin wa Janet kugerera rwimbo uguo ri aiko ni wendete wini wa Martin ni wendete kiheo giake na no wendete githii na mbere fiu utindike ministry no ginya wonage ni uramiona haha kaigi ni uramiona ikigoca kundu gutiganite uguo mi support na njira ino koya thimu yaku wikire rugambi ruru kugerera uguo director egutariria thaa ici nigetha tucokererie na rwimbo tu na maundu maria ndimwirire no turiko haha andu acio akwa ocio metanagio na ritwa riakwa magikenyia mahoe na marongorie uthio wakwa na maruruke matigane na mithiire yao ya waganu hindi yo ningaigua ndio kuu iguru na ningohanira meria mao onaguo bururi wao ndionie. Njitagwo Martin wa Janet rugambi ruru rwega rwa andu aria metanitio na Jehova ningwenda ruingire thiini wa thimu-ini yaku nigetha utwike wa umwe uria witanitio na Jehova hihinya thimu yaku *811*335# ati ugwika atia ukoya thimu yaku uhihinye *811*335# ukuigua rwimbo ruu kana ukuigua rugambi ruu rwaingira thiini wa thimu-ini yaku uigue rukiina andu acio akwa ocio metanagio.
mimi taboine. Thank you. Kai amurathime na nyothe muoya thimu cianyu mweko guo Martin wa Janet ya mwiro go support kiheo giki nigetha ngaiguaga ona hena andu maranyitira hau ngaigua wega muno. Nguririkanie horo wa andu aria mena kuria uguo nja ni kwenda kumaigua ni ngugite ni ndihe andu ari maine andona Zack wakuma ro karao akomitamboni. Yes. Isaac. Hello. Martin. Kuhana ate Isaac. Kutile na oru. Isaac ne Jackie. Ni Jackie kuma Pasega oro karao. Jackie, jira Jackie. Dikire na kaoru we. Niĩ ngwendaga wĩna gĩbungo kĩmwe kĩa rwĩmbo. Reke ndĩ ine rumwe. Ina. Kainero agĩire kamero igatuĩka njerũ kũrĩrio andone kĩrĩma kana nduma ciakũmũgiria gĩũka kũingia tondũ Ngai etagwo mũtoria erire Iburahĩmu na mũgambo gĩũkaingĩra ta njata cia matu-inĩ rũrĩrĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku. Hallelujah. Onake Iburahĩmu akĩmwĩtĩkia. Amen. Amen. Ũthoma kanitha rĩkũ Jackie? Ũthoma kanitha rĩkũ? Thoma kanitha wa AIPCA Kiranda. Nĩkĩo kũina ũguo. Ĩni. Acio nĩ akũrinwo ngoro. Ngai akũrathime Zaki witũ. Ameni. Haya, tuigua ũngĩ. Reke ngeithie marĩ ma mũrũcĩnjeri arĩa kũrĩa mũng'etho gathanjĩ. No o mamu wanyu tu. Asante sana na mũgĩe na ũtukũ mwega. Mamu wanyu etagwo ũũ? Etagwo Rũcĩnjeri ekũrĩa mũng'etho gathanjĩ o Rũjororoka. Rũcĩnjeri Ngai akũrathime nĩ gũciara njamba. Haya, tuoe thimũ ĩngĩ tuigue. Dominic. Hello Dominic. Dominic Githurai. Aya ucio ni amba kuma. Ucio ni amba kuma. Ni tugie na ũngĩ ũkũina tuigue wega. Ngwĩra gũkũ nĩ mũthĩgi wa rũrĩ na nĩ raharaha. Ũmũthĩ njugire ũmũthĩ macambĩki nĩ mekũina nĩgetha matige atĩ marugagĩra nja. Hũra thimũ ĩno thaa ici. Mũndũ wĩtwo Davi. Ngai akũrathime. Nĩ gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ. Mũndũ wĩtwo Ngai amũrathime mũno Evangelist Paulo K wa kanitha wa IPCA Bahati. Thank you Evangelist Paulo K. Ngai akũrathime. Tony MC kuma Kiambu. Ngai akũrathime. Keva Kinyozi. Ngai akũrathime. Ndona hena thimũ. Haya, nĩ hagĩe thimũ tũinĩrwo. Mũndũ gwĩtwo Kĩgoco na Raibad ikopoa sana gũkũ gwĩtwo gĩcagi kamwĩrĩ Mang'u kũrĩa nĩ Mang'u Gatũndũ. Thank you Gatũndũ North. Reke nyone nĩwe ũndũ na etagwo Peter wa Ngoigua. Ngai arokũrathima Peter wa Ngoigua na gwĩke maũndũ mega. Paulo N wa Rahabu. Thank you baba itũ nĩ gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ wa Rahabu. Ngai agwĩke maũndũ mega we mũini twendete. Martin wao ndungata ũraria ũhoro wa mũhunjia ũrĩa ũhunjirie kĩhunjio gĩa bata mũno. Haya. Mũndũ gwĩtwo tuko ndani Kĩgoco nĩ kĩega tweheririe metha. Tweheririe metha tondũ Jacinta wa PCA Makandara. Thank you very much. Kũrĩa Naikuru kwĩna andũ marũgamĩrĩire. Mũndũ gwĩtwo Paulina kuma Nakuru ndathoma namba ya 21182. Paulina Ngai arokũrathima. Nancy ũgakiuga shoiko poa sana. Buthia ũgakiuga mitambo ya Kameme ikuo biũ na Kĩgoco kĩagĩrĩte gũkĩra kĩ sawa. Bishop David Kariuki wa CCI. Thank you David Kariuki wa CCI Thika. Kaigirwo kwa mitambo-inĩ ndungata ya Ngai. Mũndũ ũngĩ wĩ haha wĩtagwo ũũ. Hena mũndũ ũngĩ wĩtagwo haha Mwangi wa Consta. Wewe mũndũ wa bata kũrĩa Mũrang'a. Asante sana. Mũndũ gwĩtwo Mary wa Kenyatta Road. Ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai ũyũ araiga Martin mũrathimo mũno Kĩgoco nĩ mwaki. Ngai amwĩke maũndũ mega kũina wega. Thank you very much. Ngai amũrathime. Mũndũ gwĩtwo ayai nĩ mokire gũka. Andũ mahana nguya haha. Ona ciarĩndĩ wa Kayore arakĩgeithia pastor wawe kũrĩa Mũiki. Atĩ ciarĩndĩ wa kũrĩa Kayore. Etagwo ũguo ciarĩndĩ wa Kayore. Hana mũndũ wĩ haha ũguo rĩ. Arauga mũndũ wĩtwo Mwangi wa keyboard rĩ. No wende amũrute keyboard. Mwangi. Gwĩra rĩu teacher. Teacher no achangamuka. Mere namba ya thimũ ĩrĩa atire akinegena. Yes, namba ya teacher nĩ aria ni 07
namba ya mwalimu nĩ 0728 103 947 nĩ gĩbũgũ mũgwanja inya gĩbũgũ mũgwanja igĩrĩ inyanya ĩmwe gĩbũgũ ithatũ kenda inya mũgwanja ũmabundithagia keyboard no hamwe na kũmarekondera nyĩmbo na kũmateithia kũina yes ũkaturĩni mũndũ wega harĩa gĩthũra gĩa 44 Business Center yes nake nĩ abundithagia andũ wa gita tũkoragwo nake nĩ amateithagia ũhoro wa kũrekondi nyĩmbo na kũmabundithia gita yes boya he mũndũ arakwarĩrie Ndĩrĩrĩ kende mahe namba tu mahe namba yakwa nĩ 0721 52 92 96 0721 52 92 96 wena nĩ kũmabundithia nina wĩra wakwa mũno nĩ kũmahũrĩra nyĩmbo iria maraina cia mĩthemba yothe haya mũndũ gwĩtwo wa Sudu etagwo Sudu mĩtambo-inĩ mũno araiga kĩgoco wa ngwan na kĩagĩrĩte mũno kũmenyithio wa 00 Hero Property era kũmũruta haha ũguo ndona mbica cikĩhĩte nginya mahũngĩrwo na haha producer wakwa ngirĩthi ndũmĩrage kũrĩa wonekaga kamũira ndutĩte nyamũ ĩno ngirĩthi nayo wonekagĩra ngũ teiguo nĩ ũpangangi nĩ wĩkaga backup niĩ nĩ njĩkaga backup mũndũ ũtarĩ na raini njega biũ ya kũgera rwĩmbo-inĩ nĩ mũcokaga na haha ũguo ngamũteithĩrĩria akarekondi wega na njĩra ĩna mũtaratara na ũkamũihũrĩria backup ni wega biũ itarĩ na ũru wa ngoro namba yaku ikoragwo ĩ 0721 257 539 haya asante etagwo Grace na akehoraga backup njega mũno rwĩmbo rwa nyoroka kũrĩkanio wa 0 Hero Properties 0 Hero Properties mena project nene mũno maraheana offer plot njega mũno plot cia kĩrathimo kũrĩa taũni ya Emali na urorete kuria Mombasa mita magana mere kuma bara ya guthi Nairobi Mombasa hakuhi na SGR magakwira atiri kwina makanitha kundu kou kwina makanitha taru kwi kanitha wa AIC na kwina kanitha ungi ndĩrĩgwo kou agathoreki mwega muno na plot ino ni 50 by 100 50 by 100 na maramiendia ciringi ngiri igana rĩmwe rĩa 85 ngiri igana rĩmwe rĩa 85 nĩ kuga ngiri igana rĩa 5 magakwira ici mbeca ici ikondo na ciothe ri no makwire uka urihe 50% ici ngire urihege kahora tathikiriria makwira kundu kwina mai kwina thitima security ni tight na gundu guku tiri wakuo no urime na no hande mathukuma na no wike maundu maingi muno na magakwira atiri ni mathia kuonia andu muthenya wa Wednesday tuwitaga wa gatatu Wednesday ni wa gatatu tathikiriria we ukwenda guthie kuonio ri gutwarwo transport ni tuhu hati kindu gwitio onaki tathikiriria onawe wewe hau uguo uraigua atiriri no wa gatatu tu asa rucio muthenya wa Saturday magagutwara wenda okorwo rucio we free akorwo rucio we free ni magagutwara namba yao ya thimu ni weno ni 0720 707080 kano mahurire na bege 0720 707073 na no uthi kuria wabici haria Ruiru hakuhi handu hega muno wabici haria Ruiru haria hakuhi na reri na maundu makoro mari mega metagwo 0 Hero Property andu abata muno na maturagamirie tabarĩra ĩno ya Kĩgoco Live wow hena thimu ndĩraigua iraini-inĩ ya my sister ĩtagwo Margaret kuma kũrĩa Nyĩrĩ Margaret hello hi my sister nzuri sana wa Janet thiwa ya Margaret kuhana atĩa kuma Nyĩrĩ gũtirĩ na ũru niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ niĩ ndingĩmenya kũrĩa hunjagia nĩkuo tũngĩũkaga rĩu atĩ tũngĩmenya kũrĩa hunjagia rĩ ndagĩa mũcirika nĩkuo tũngĩũkaga nĩ tũrathimaga mũno na bamĩrĩ yakwa gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũrakoma aya tũinire gĩbugo kĩa rwĩmbo niĩ ngwenda kũmũinĩra rũinagwo atĩrĩrĩ wĩthĩnjaga mũno kũraya kũndũ kũrĩa mathiaga nyĩmbo na gĩkeno nĩcio ciũrĩte kuo Jesũ nĩakumagio hĩndĩ ciothe wow Margaret gĩya kũrathime ni na ndo marĩ haha ũrenda warie nao nĩ ũkũgeithia mũthuri na twana geithia mũthuri etagwo kũmũgweta etagwo Evantus Kagũrani Kogi atĩ ũ Evantus Kagũrani wa Kogi Evantus Kagũrani wa Kogi thengiũ nĩ gũkorwo na mũtumia wa bata ũguo asante nĩ kũina wega
Ni muno. Aya, wow. Ni muri mo. Ndo mathakira rwimbo rungi ruinagwo atiriri. Reke tuigwo ngiriu. Haya, reke tuigwo ngi. Egwitwo Mwangi. Hi Mwangi. Hello. Hello Kameme. Hello Mwangi. Hello. Aya, director tugucokereria reke tumbe tuine nyimbo igire kana ithatu nayo korwo kihura no nginya tuine erimaine tukorwo tugithii gwe kana ni atia Grace ni renda maigue backup yo oiga ni uheana kana ni ubakagire na he mundu gwitetie rwimbo ruria winaga rura ni Elisha kana ni he rwimbo ni tago Elisha kana ni Yaruri kana ruri koru Eli. Oh, Eli. Ungigwa kigo Eli ukamenya mundu ni gani Eli kana ni Elisha. Eli mundu. Eli. Gaindo kana nyarare. Gaindo kana nyarare. Kana undwe toho. Oguo toho. Yes. Na ndirura winite. Tuthie. Muthuri ogwetwa Eli. Mbona ciana ciake matũũra Isiraeli ukĩongonaine Ngai ndũkananyarare ningĩ ndũkanandwetwo ndaũrekire Eli o hamwe na ciana ciake. Hallelujah. Ngai ndũkananyarare mũndũ wĩ harĩa nĩguo Ngai tondũ wa kũhũthio ciana icio cia Eli nawe Ngai ndũkananyarare ithuĩ ndũkanandwetwo na ũrekire Eli o hamwe na ciana ciake. Hallelujah. Gũkũ kĩrĩ Kameme. Kĩgoco.
Baba
cheza. Ni kesha. Hebu uno. Hilo ndio kesha ile nene muno bũrũri wa Kenya. Kesha ya kĩrathimo. Kesha ya gũkumia matheru.
mumbe ndaga itharu uyu tago murwe wa mumbe ni gucagura gucagura uyu nginya ni mbeweri oyu ore gucagura waya aini ara igwa kuthi rithi mucio wana cigwa ta mutigaire turahurukiro gwito Jimmy wa Uni rithi muta icio cia koragwo thiini koragwo nyimbo-ini ciake nde rithi mucia bass etagwa mumbe no cithakaga riu ukaigua maundu makagira uguo maundu magako mathakarite. Asante sana nguririkanie thiini wa thimu yo unyitite thaici thimu yo i hau metha-ini thimu yo i gwaku nyumba thaici no ukorwo ukiamukagira mohoro maria marathi na mbere thiini wa bururi wa Kenya no ukorwo ukiamukira mathako maria marathi bururi wa Kenya no ukorwo ukiamukira mohoro maria me bururi wa Kenya kana maria magakorwo ku rucio kana maria maroka thiini wa thimu-ini yo yaku no wamukire no kwamukira na njira ihana atia gatheti ya People Daily riu ndirathomwo ati ukagurira tathi aca ndirathomwo ati ukagurira tathi aca urathi haria thimu-ini yaku wathi thimu-ini yaku ri ukahihinya namba ino ukahihinya namba ino nigetha gatheti ya People Daily ingire thimu-ini yaku ukuhihinya namba ino *550*4# *550*5# wahihinya namba icio ukona gatheti ya People Daily yaingira thiini wa thimu-ini yaku na uhoro uyu wa gatheti na People Daily manyitanire hamwe na Safaricom nigetha makurehere mwago uyu tekoguo na ihenya maundu makorwo magirite uguo nguririkania uhoro wa kambuni ino hamwe na ithi muthenya wa umuthi ino ya nguvu ino igwitwo Zero Hero Properties ni maramwenderia migunda na offer magakwira ati broti ci maraciendia ci hakuhi na tauni etago Emali urorete Mambatha mita 200 kuma barabara ya Nairobi Mombasa hakuhi na SGR na kanitha iria ciakitwo kuu ni iria ng'uu kanitha wa AIC kanitha wa PCA kanitha wa Gathoreki kanitha nyingi ciakitwo itura riu uguo ni kundu gukurite na njira nene muno magakwira uka na 50% woka na 50% icige magakwira atiriri no urihage kahora mugunda uyu nigetha witike ni mugunda munene no uige kiria ungienda thiini wa mugunda-ini uyu ni 50/100 na mugunda uyu ni mugunda ungiaka gwaku ni mugunda family yaku mangiikara
to ni kundu kwina security na kundu kwina mai na ni kundu kwega na aria mana menya 50 by 100 ni kia kinene akorora kuiga handu iga gakari gaku akone handu kurithia tugombe thini wa 50 by 100 no ukoro ugiaka muci Yohana uguo kirorerwa magakwira no wende guthi kwirorera kamwiria urihite kamwiria urihite mbeca ciaku ri no wende guthi kwirorera mugunda uyu nigetha uige waiganira ni tondu ngwiraga haha ni trust Martin na maundu magire magakwira atiri muthenya wa Wednesday niguo twitaga wa gatatu ni matwaraga andu kwirorera nigetha werorera waiganira ukariha deposit ukambia kuriha icio ingi ona rucio muthenya wa Saturday no magutware utithie ukirorera makwire itagondo bacon yaku nino ni bacon ino ni yaku waigua waiganira uge ni nguigirira ndihage kahora mĩerio 6 tamahurire thimu ino na ihenya 0720 707080 0720707080 kana mahurire na begi ya 0720 707073 umahurire thaici na wabici yao iri haharuiro o haria kwina reri wabici ya bata muno naya ni andu magikwirira haria mari na umakore nginya rucio maundu makoro mari mega riu tuthiete oguo tondu wa maundu kwagira ri ngwire atiriri maundu magirite muno tondu rona message cihana nguya guku ena mundu rajigira woi ni hau asante sana ndu rajira ritwa riaku Kamau wa chapo kuma kuria murera ndaracoga kiuga wangwani kigoco ni wa kiu na nikio tugutura Kameme thank you Samige Keno ni muini thank you gukorwo wi mitambo-ini my brother ne timu ya Naivasha matongoretio ni Shiko na Shiro na Wairimu tuko ndani sana timu ya Naivasha ngai no murathima inyuothe na mwike maundu mega ngai amurathime muno hena mundu ngorajira Martin wow kigoco ni kiagira muno pastor Sami kuma Karogia thank you very much Sami gure wa mwembe tayari kure Mombasani wakijira muko mitamboni Jomodia gaida gikurathime na gwike maundu mega we utura mitambo-ini hena mundu aja Martin pastor Sam wa disciple wakiuga ithuothe kuria disciple kuria kugwitwo kuria kawangore na kugwa batoguo muko mitamboni hena mundu gekigoco gicawa muno thank you very much hena mundu raiga he muinage oguo ni twakena muno thank you gukuru tuthia na na kigoco pastor Joroge gairo kurathima kuga wa Kagio kanitha wa People's Church ukagwa mukondani sana Martin kigoco ni kuo muno na irio cia ngai wakiuga turathimitwo muno mundu witwo Shadi wa Nyaga gairo gwike maundu mega Kimamo Fudi wa iratu ugakiuga muko poa sana thank you Kimamo kuma kuria Kibo kuria murera thank you mwana Kimamo kiugo kiu ni kiandathima muno ona rwebo ni rwega muno Martin wa Janet Kameme irotura ndoro guturehagira kiugo kia ngai o hamwe na wini mwega tocio mwine muthenya wa muthi na itwa Miriam kuma Duberi thank you Miriam gayo kurathime na wike maundu mega Duberi tuko ndani Ruse gayo wike maundu mega Pastor Andrew uko ndani Penina wa dogo kuma wakiwa present thank you very much wakiwa murathimitwo kurathimwo ainirwo Jesu mwathani ya murathime ni kuina wega asanteni sana kigoco ebu yesawa muno shalom thank you mitamboni Kameme irotura asante sana goko gugwitwa Laikipia Kameme ginya thaici turi mitambo-ini na muikario hau ni tondu ni kesha asante sana riu ngwire atiriri we wikaraga hau uguo kerorera tabarire no gakena no kaigo wi murathime ni ngwiraga we wina thimu yaku thimu yo winayo no tuike kirathimo hari Martin wa Janet no ngatuika kirathimo na njira iriku ni kwa thimu yaku wikire rugambi ruru ruigire thiini wa thimu-ini yaku nigetha arata kwira makwendete muno makaigua rugambi ruru o hamwe na gwike rugambi rwega rwina ciugo njega nigetha ona mundu aikarage agikuhuragira maita maingi tondu thimu